Kĩama kĩa marigĩtarĩ bũrũri-inĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari ya kaũntĩ ya Machakos ĩtongoretio nĩ ngavana Alfred Mutua yaranĩrie na marigĩtarĩ arĩa marathiĩ na mbere na mũgomo nĩguo kĩhonia kĩoneke. And all we are asking for is to sit down with the governor so that we can talk about how to create an environment that is conducive for work so that the doctors can keep giving services to the people because the environment has become extremely hostile. Kĩama kĩu nĩ kĩratĩtĩrithia makaya ma marigĩtarĩ acio marĩa nĩ hamwe na gũcerithĩrio mĩcara, amwe ao kũrũgamio wĩra, kwaga kwambatĩrio ikĩro na kwaga kũrũmbũiyo wega. Ningĩ nĩ marenda ngavana Mutua oige kũrĩa ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa arũgamirie wĩra arĩ nĩ amu nĩ agĩte. As we speak with you right now, there's a doctor, one Jacqueline Mirera, who the governor purported to have suspended in Kathiani. As we speak with you right now, the doctor has gone into hiding because she's fearing for her life. The governor has been going round telling the public where she stays, the estate, in akin to like stalking her. And she has felt that her life is in danger. And even us as a union, we want to demand to know where exactly she is. Mũgomo ũcio wa marigĩtarĩ kaunti-inĩ ya Machakos rĩu ũkirie kũnina kiumia kĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Kigo. Si maktaba ni maabara.